when I was in a similar situation, then I told my dad, you came, you are with me, and so therefore I would be a very ungrateful person. I cannot do anything. Let me not even use you. I hope that Sir James don't know Kilbray you are there when I was you. I tell you Sir James know the movement. I never thought about moving. You do a matter of my market, I got to the yes. We are going to want to get the movie. Sir James brought up on the way there. No, not the other shocker. He still be my brother. And I think my wife is talking to him. No, not a coca, I have nothing I can do. Kira do the Merana Mufia. You must have already come here. That I keep telling them together. Okano ke mahujiri ya mahoreri kama ro kweli. Ndio ndio maana Kenya na watu wa kwalia tutika mahoreri na mboga mara mara na ndio ndio maana horagia. Ndio maana kasho kwa horagia. Ifa kinora ndio mudu no na ndio ya horeri. Tani hapo. Sio ile mudu tani la ya go. No no. Tuko mati. Ukajawa kameroma. Nakao lagi yo de muerta. Nakao lagi. It does not change the fact that Joshua Manina, you consider me as a friend. And I mean, we are one people. We rule rumwe na tuliandoa mwe. Tareu mwe tu hali yali. Ndio wakati ina akina karau yakina na emwe anika ina de mondro. Ni wala ina ndogo to ina no tamurogi. Oshata kwenda gira wega. Dale kigenyo na kiriku. Mundu cio atangi kwigirira. Iria murani kana niga kwa ite. Ndarire okwario gathima miario kuri andu mataya ari kia no gatire gucina na mucina na riga mera de kama na gutikisha ndio uikaro kana tu uita na dikisha pani na kende punya kumuibia ngometa na ke ndio tasi haya tuthomete nake rĩngĩ kĩmũndi nawe ndũgame njuge nĩ tondũ nĩarainire nĩ gũcaina atĩ ti mũndũ ũngĩũĩ niĩ ngwenda kuga o ciugo ici cia mũico piũ makĩria andũ aitũ mwĩtĩkĩre twendane mũno makĩria na wakĩrĩ tũiguanĩre tha. You don't beat a man when he's down. You honestly cannot beat a man when he's down. Rĩrĩa mũndũ emwĩna mũkoro mũno rĩ tiguo nawe ũthiaga kuongerera kĩronda kana kuongerera cumbĩ. We should allow people arĩa mena kaũndũ menako, especially a person who is mourning, allow that person to mourn. Tiga kuoya thimũ yaku wandĩke ũndũ ũramenya nĩ kũmũturithia ũramũturithia makĩria, because wena ũkorwo hĩndĩ ĩyo ũrandĩka ndũrĩ na ruo no tondũ nĩ rũrĩ gũkora rĩ rĩrĩa rũrĩ gũkora ũrĩenda to sympathize nawe. I would just want to say it is very easy and it looks very fashionable kwandika thimũ-inĩ na ihenya mũno makĩria gacara ũkandĩka na ihenya mũno kaũndũ karĩa ũreciria atĩ nĩko kega mũno no no wega ũkamba kwĩyũria kaũndũ gaka ndandĩka rĩ nĩ gagũteithia kana nĩ gagũthũkia, nĩ gakũharagania kana nĩ gagwaka, nĩ gakũhonia kana nĩ gagũturia. Sir James nĩguo ndĩraria wega ta mũmbunge ta njĩra ngĩaria wega ũguo mũndũ akahoreria kamero So my brother, I spoke to my mother before I came here, and my mother knew Mwe, because you have met, na ndiagira mwepole ciake. Nidambe tu kinyitanira, matukumana meruka. We are really praying for you, and we are praying for your family. We are praying for your mother. We are praying for all of you. I know this is very difficult on you. The only thing we can offer to you is prayers. We offer our deepest condolences and sincere sympathies. Na Ngai nĩũgũteithia, na Ngai nĩũgũteithia ũtorie. Tiga no harĩa ingiuga kaũndũ gaka ona ndĩ mũtũrĩku rĩ, rĩrĩa wokire njaki-inĩ rĩ, if you can remember, wagũrire ndĩ mũndũ mũhatĩke mũno, nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ my father norire. He died very suddenly, very suddenly. He collapsed and died on Christmas Day of 2023. I had spoken to him when I was leaving Dubai. I mean, a difference of like 6 or thereabout.
na woka wanjĩrithia atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai naguo ingĩkwĩra ũguo ngwĩciria ũguo na ndarauga ũguo no angĩkorwo wanjĩrĩtie ũguo kuma ngoro-inĩ ĩrĩa ona no ngũgũkwĩra because I don't have any other words ũrĩa wanjĩrĩtie no ngũgũkwĩra gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha ũrĩa ũtagumĩte na thutha rĩrĩa baba akuire ona rĩu ndũrĩ ũndũ umĩte Ngai na thutha because if you had other words nĩcio ũngĩanjĩrire ona niĩ icio wanjĩrĩrie no cio ndĩ nacio gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. We shall pray for you and God will heal your heart and God will walk with you. Nĩ ũkũrĩkia thabarĩ ĩno nditũ mũno koguo kwairwo wĩ mũtorania. Ngai witũ mwĩke wega, Ngai witũ mũrathime mũno. Mũndũ wothe ũkwendaga njarie ũteti weterere mũthenya ũcio. Nĩngawaria na ndĩmwaria ũteti woma by the way tiwakwĩga ũngĩũria wanja nĩ oĩ ndirĩ wakwĩga ndarĩ nake handũ Karau. Nanya wangu ndio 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 Sharon ndio kinogia basi kitu. Kai ndio mweka kaka ndio oyo mundu o mundu ona ena kiheo kingĩ ona tukiaria ma tondu nĩ atũma ona watũma tume gũtũria kĩndũ tondu kangũ kuma ira kuma ira reke tume wega ira ndarĩ aracima ona hanini